handå hatarä kå rora riũa. Haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Negatho mirari wa Kameme TV ni ndogothie na mbere na gutwirorera tabarira ni homuka thini wa studio tena Mr Wilson Masharia urathi na mbere na gututeithĩrĩria na njĩra ndikeru makiria ohoro wigie ureri wa mwana wa kahĩ na uria tugukorwo tukimuteithĩrĩria eyukĩrĩrie. Kameme tucokete kuri mugeni witu zitikire nyambe ngumenyithie ohoro wigie mucere uria wihotaneire mucere wa Jamii Pishori Rice. Uyu ni mucere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mucere muthaka muno makiria, mucere wina mutarariko wa gũkenia mundu. Uyu ni mucere utangi guconora, ni amu riria warugira arata aku, warugira family yaku karauma kamwe kamwe. Uyu ti unyitanaga ta ngima, kamwe kamwe. Uguo ni kuga nginya ageni aku makiuria ni maraukenerera. Nawe ureyuria kuri ngena mucere uyu no wone kuri supermarket o yothe ya Naivas iria ri hakuhi nawe. Na ndirakwira bei yao ni bacirire muno makiria, na maramibacira ni tondu turaingira thiini wa mambura ma Christmas na matikwenda kuga ati mucere uyu wina goro mutirauria. Kilo ĩmwe urauma 250, kilo 2 ugakora marendia 440, nayo kilo 5 watinginyugiri ni 999. We ungenda gukorwo kionda mucere uyu ukibetia kuria guothe uri thini wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa bũrũri, no wega ukorwo kiaranĩria na CEO ugwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice. Namba yake ya thimo ni 0700 081 115. Namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice ni 0700 081 115. Mr Masharia niratutwara wega muno. Okay. Na ni makoro wahutĩrĩria he example tuheaga ya mukwanjũ. Nĩ ngugaga o hau ngauga atĩ kĩndũ kĩgĩaga na value kana bata kũringana na ũrĩa gĩtainwo nake. Nĩma. Na ndoiga atĩrĩrĩ atĩ korwo family ya president ũmwe wa arĩa twanakorwo nao no yuge atĩ kamuti karia etirimagia nako ni gekũrehwo thoko-inĩ nigetha kendio. Ũngĩkora andũ aingĩ mũno maroiga niĩ ngũruta milioni, ũngĩauga 2 na mahĩtahĩtanaga ũguo no korage ona nĩ koimire milioni 5 na nĩ kamuti tu. Tondũ wa ũrĩa karetanio nake. Yes. Rĩu na ithuĩ nĩ twagĩrĩire kũrera mwana tũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ithuĩ twakũrehire thĩ ĩno tũrĩ aciari aku rĩ, wombirwo nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Na Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ akĩrĩ mũnene so much, ne mũnene ũguo rĩ, ona kĩrĩa gĩtainwo nake tawe rĩ, kĩũmbe gĩake rĩ, nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩ ona ũtakumio nĩ andũ wĩ wa bata. We wa bata. Na nikio mwandiki wa Thaburi oigaga na tũngiuga na gĩthũngũ, I am fearfully and wonderfully made.
ati nie ngoragwo thondeketwo no ndu wa kugegania na wa kuhahurana niguo horo ndahota gutaura na githungu uguo direct na gikuo direct yes uguo na gukiuga atiriri ndukubatara gweterera andu makwire wi mwega ona wi mwanake munini to tariu ni turona nginya ona anake anini ugakora ni metonyirie mahathara-ini muno maingi hathara ya kimwiri akigeria kunyua nigetha etikirike ni gikurubu kina kana akihuthira dawa cia kurevia ona angi agetebaga matu matatu-ini hari matatu ndironire yandikitwo ati music iria ri thiini ni more powerful than engine yayo na nigwenda gucoka hanini njuge ati ona oria tugire ati maundu maya ta njohi icio iranyuo na dawa cia kurevia irakoro iri cia kugeria kuhura kugurara kuria andu maragurara meciria uria matakinyanire kurigana na expectation cia society right no na hii wanakuo ni matatu na ugakora ikirete no o rimwe hakoimũrũrũka mwanake akoiga atiriri weka kerere augaga ũguo nĩ tondu nĩ solitude yani uhoreru ũguo ri kuhorera ũguo ri nĩ kũratũmeciria maũndũ macio ma gwĩciria ati andu mationaga akinyanĩire kana matuaga ta agũire kigeranio gĩotũro that's true riu ri maundu meciria macio ndũĩ nĩ mamũguraragia na thĩinĩ mũno niguo riu ri hũĩ ĩyo ĩkĩrĩ matatũ-inĩ ri ĩgakorwo bata wayo nĩ kũrũa na meciria macio maramũguraria na thĩinĩ riu ri nĩguo gũkiugaga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũyũ tuona urageria gwicukumithania nigetha etikirike ni andu ri undu wa mbere ni kumenya ati ndarabatara gwitwara hathara ya kimwiri na ringi ona gukomba mbia nigetha eke maundu reke tungimeta ma kwionania nigetha etikirike kuri andu kana nigetha ahurirwo ruhi ni akubatara kumenya atiriri o uguo ndariĩ ndi wa bata tondu njitanĩtio na Ngai wombire igũrũ na thĩ amenye etanĩtio nau ndakae gwĩciragia atĩrĩ nĩ gũcongwo tarĩ gũcongwo acongirwo na hau o uguo akĩrekererio gũkũ aca amenya ombirwo nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ rĩ undu ucio ukatuma ati ndarabatara riu guthie gutinda akirira hau kurirarira ati njitikirai kana ekaga maundu matari magiriru ona kana eheage cost icio cia gukua mbeca na gwika ati nigetha eyendererie aca ndekubatara kweyendereria already o uguo ahana ni kindu kia bata ni kindu kia bata riu nigetha ona angĩkorwo ndarathũkũma mbeca njiganu akamenyaga iria ndathũkũma nĩ ihũthĩke cio no tondũ niĩ nĩ njũĩ ndĩna bata rĩ ndigũthikĩrĩria ũguo ũru ndĩrerwo aca gũthingata wĩra ndute wĩra o ũrĩa ngũhota tondũ ndiramenya ndĩ wa bata o ũguo ngoragwo hana good Mr. Macharia hena boy child uyo yes urahetukira undu muritu that is it no ni undu wa ingo yake ndangitikira kushare na mundu nigetha ndakoneke ta nyihitio ndakoneke ta mundu withi muno makiria mundu tocio ri angeka atia tondu ni aremetwo ndarenda kwiaria onanie thina wake kana ndakonanio no mundu oro uguo ucio nake no angiariria reke tuge atiriri
he bata tukeraga ciana citu ati mathina ti new phenomenon yani ti undu mweru ona ni tukwenda tukera ciana igathomaga mabuku history cia andu nigetha makonaga mathina andu managerera korona ujitekerie no njoke thutha ngwire guka okire Nairobi kuma Murang'a rita ria mbere maguru maguru kuma Murang'a Murang'a na kuria rugongo kundu hakwi Njiri na kuu okire maguru tondu gwekire oguo ni First World War First World War iri kurwo yarwo ndirakerwo Tanganyika tondu ni kwa Germany yakiri guko yarwa British marwa gari na Tanganyika tondu ni kwa Germany mari niguo wakinya handu ona ni twathomaga history muthungu wetagwo Von Lettow-Vorbeck athire na mbere kurwa bare ona itari ya ona ethirite Europe agithio na mbere kurwa guku riu riria acacire ri Ngeretha ni ma approachire Njiri wa Karanja ari ocibu mamu approach makemwira twethere andu aria mena hinya kuu nigetha moke guku Nairobi moyo ni Ngeretha nigetha magateithia war effort maga complement war effort riu ni 1916 kogwa Thika Road ndiari njake to Thika Road yacokire gwakwo 1924 niguo na ti ndiageretio haha ikite ati igerete yagerete Kiambu riu ri to gutikire na njera ri guka maikurukire maguru magioka magikinya roi rwa Shania haha Thika haha Blue Post magikurukania na ruoguo magethie haria runyitanire ri hagikorwo he muti wa gwita kuma murima uyu ugakiria mwena uyu ungi niguo matambire naguo magioka nginya guku Nairobi moka Nairobi ri reri ni agikinyite guku Nairobi maingirire reri no matikoingira ikumbi ria andu ni carriage ya mbarathi we agithia agithambagia mbarathi tondu guka ona ndari combatant athiaga gukaheo wira wa guthambia mbarathi magiikurukire na mogithi nginya Voi makinya Voi makiuma magikira magithie magicoka magiikurukania na njira eno egwitwo ya Tanganyika muhaka wa Tanganyika nginya kundu gwitwo Korogwe mathie Korogwe guka riu agithambagia mbarathi kuu riu ri itegukiugite ni atiriri akinyire Nairobi na shuka kuma Murang'a akiheo gathurwari aheo thurwari ri na magithie Tanganyika ri bara riria yathirire ri magitio thurwari matire kindu mariho na thurwari ni mero macokie riu nie ndamukorire ona shuka to gwicirio horo ucio ni wa murakaririe no riu ri ni wona acokire agitake that unfairness in his stride agithie mutumia wake akoretwo ahika no ago ni akorire ni agiikuruka ni akigite ni akorirwo akuhiriria kugia mwana na riu magikigia andu angi my father no wari last born of the men na riu no akiona hau neho ngiumite koroni yorirwo ni hinya gukari tondu aruta wira wa Ngeretha no na gathurari karia kuhetwo na ndari mbeca heo no ga acokerwo ri riu githira ngakio no ngaingikiriho agatuciarira njamba tongiorirwo ni njamba riu anyway so riu gwenda ukiuga uguo nigetha njuge atiriri ngirikiriria sorry nigetha njuge atiriri mundu ni akubatara kwimenya na arikia kwimenya akamenya ona ngihitia eke undu ahitie let alone kuhitirio ona ngihitia agakoragwo niwe wa mbere kwiyohera ona atari aretia atoherirwo ni andu ona agicoka kwitia kuoherwo ni andu aya angi agakorwo niwe wa mbite kwiyohera
haya tukirere gaturumo oro hau ndagika o imwe tu nigetha mwirari wa Kameme TV nyambe ngumenyithie ni ndire gukorwo ngihena gift hamper muthenya wa umuthi na ni gift hamper ya kuma kwa Pure Mwea Pishori Rice no nginya wambe unjokere kiuri giakwa na kiuri gitu kia muthenya wa umuthi ni namba iriku ya thimo ungehora kwa jamii Pure Mwea Pishori Rice kuheana order yaku kana kuria undu wegie mucere uyu ati ne namba iriku ya thimu ungehora kwa jamii Pure Mwea Pishori Rice kuheana order yaku kana kuria undu o wothe wegemaine na mucere wa jamii Mwea Pishori Rice namba yaku kana anja yaku ukorwo ukimituma kuri 0791 084 724 na oho irikana kujira ritwa riaku tafadhali na kuriori tuone no ugukorwa ri muhotani witu wa gift hamper ya jamii Pishori Rice tuthiete wega ta wega na Mr. Masharia na ni watwira ati undu wothe ungika kuhanikira abebe yohere utaneterera nginya ucio bayahitiria kuohere yes na in fact wahutia kindu kia mwanya tondu andu aingi maturaga na guilt ya mahetia mekire ugakoraga muthuri ari uru muingi ari bitterness ari anger issues warora ri nginya kindu kiria kia murakari ugakiaga no ungerikarikira ri ugakora hena guilt aturite nayo thiini wa kaundu wekire atarietikira kwiyohera eni ni ndakena muno ni undu wa kunoti kaundu kau tondu andu kaingi ni magakwiyohera na ucio gakorwo wi murigo munene muno nima particularly andu aria mendete ku impress gukenia andu ni magakwiyohera no riri ona maandiko maugaga enda mundu uria ungi otoria wendete we mwene yes ogwo ni kuonania atiriri Ngai ri ni endaga tukorwo twiyendete nima kiri endaga ni ati twende o andu aria angi toria na ithue twiyendete tondu mundu ni agiriire gukorwo yendete niguo na bisha njega muno ya mbere ya kwiyenda ka undu uria umwe wa kuonania ati ni wiyendete ri ni kwiyohera niguo tondu wi mundu na uikarite thi kundu kwina mathina maingi na uria umbitwo ri ndukoragwo ukimenya uria rucio gugaikara urivaga one day at a time na nikio tana tukihoya ri Kristo augire tukahoyaga tuheo umuthe irio citu cia gutuigana umuthi so basically ni wagereire for one ukarivaga one day at a time na undu ucio wega waguo ni atiriri ndukarivuira tondu guilt yumanaga na undu ugeka yumanaga na ira yes it is true I felt yesterday ndiraguire ira kana yo na ku nima koguo ri live one day at a time ikara umuthi na wirute gwika atiriri wirute kuriganirwo ni maundu maria mangiguturia wirute kuriganirwo ni maundu maria mangiguturia tondu riri netubure magandu aria angi ati maisha ni ng'anio mathukitie na ng'ania acha ona ori kwe maundu matarahota tondu they are limited he karumba kainagwo tene twari tumundu tunini na kari kagirira ati handu heragwo no man is an island kari ka American ni karwimbo niguru I don't know what nyimbo cia tene no kari kagirira no man is an island na riu ri uguo ni kuonania atiriri mundu ni limited koguo ri we mwenyewe ona ndwagirire kublamaga andu ni undu wa mathina maku mothe
Okay. Onawe githe nduri na responsibility. Yes. Na responsibility imwe yaku ya mbere ni kwiyenda. Koguo ucani maundu maria moru mangikwo magiuka kiongo giaku rua na macio wiciria maria mega. Niguo. And another thing, yes, turio hau wire he bata ukaga ku focus on painful thoughts. It's very bad to focus on painful thoughts. Utidoge ciria maundu maria ukaga riri ona wathi mahoya-ini ri ndungihota gucokeria Ngai ngatho. Ongera ihoya ria mwathani ri rionanagia wagirire riambagia na gucokeria Ngai ngatho na ririkagia na gucokeria Ngai ngatho. You get the idea? Yes. Todo in every situation, the fact that you are conscious of what is happening, ona kwa we thibitari ni wagirire gucokeria Ngai ngatho to ni kwena nduri ratuikana nima. Wow. No riu tugikite higo ciothe ri no guteta kunegena no guteta giki gikire ni kuru ni maundu maikaire aca gutiri tare mbere maundu gukorwo mahana uguo kwana korwo nginya haro ono kaigwa ni kwa bomo kundu uguo riu tariu kwi kundu ngirigwo na andu maikaraga atia na ngikorwo ni uikaire ukona ona koro ndurerigirira kuria kanyamari ungithondeka tobogo amini kwina kamutu mucie na ringi tumahuti ta twetagwo tutengu amini tu kiria mahuti ta maboco ni uria meguthondekwo nyeni mokaga wega makuria ngima materere makuragio ni mbura ndugi aterere ona mundu ndagirire gukoragwo hingo ciothe akiria nyama wehe hinya wagwa ndirenda kuga aterere ona maundu maria matuma andu megere ngero ri ti maundu maria makoragwo me maritu muno no attitude yes. Attitude matters na attitude yo ne ndoriga aterere turere mwana tumuhe attitude ithwe tumu expect maundu mate maritu muno manene muno ma kumfrustrate tucoke tumuonia kugia na attitude iria ingitumagia na kindu gitawo resilience kuhota kurwa na maundu maria mamuturire. Good. Yes. Ohori no twende kwariria boy child uyu ri akugia shock absorbers atia he maundu mokaga makamukora o rimwe na thought area guka ya mbere ni thought itari njega ya gwiciria mundu ucio no arwe maybe mutumia ni akuhitiria no gakora kwina andu matari shock absorbers koguo undu wa muico America na undu uri ukurumirira ukora ni umuhurire ruhi ura realize already omuhurite ruhi herugano twonete rukithiruka muno nenda-ini rwa muthuri gukigira office yemwe na akerwo ena thiri uyu no uyu no rari thiri munene muno na tukona pakete ngari yake handu agathia keyuraga akeikia kuma ngorofa iguru maundu maria maramukora tondu muthuri we no arigicamania na maundu maingi tondu ena family ena maundu make we mwenyewe ena andu aingi muno mamurorete iguru shock absorbers cia maundu maria mamukora ri agucie develop atia. Okay, ni wega muno ni kuria kiuria kiu wahu yes eke ngorie Mandela ohirwo miaka igana miaka 27 yes no ngakiri mucie ithe ndoheirwo na kuu kundu arahurwo ageka atia yani kundu andaraigwo wega niguo Kenyatta ohirwo miaka igana akwe ni mugwanja na no acokire oka ha marerare ningi akia wamba guikara kuu andu acio koro matiari na ngoro nyumuri mari na gitumi gia gutuma mwaka wa mbere andu ni makirwara indo ta cukari kawaida no riri ari na gitumi kiega mwaka wa mbere ka wa keri ka wa gatatu ni arwarire niguo no matiarwarire ndirenda kuga atiriri niguo
nĩ ũkũbatara gũthomaga maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Ũgathoma maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ manona, magakũhe hinya nĩgetha ũkamenyaga atĩrĩrĩ ũtũrĩa tũkugĩte tiwe wa mbere kuona mathĩna. I love that answer. Wĩna ndagĩka ĩmwe tu ya kuga kaũndũ gaku ka mũthia ya gũkwĩra ibuku tũgũthoma atĩa no twĩre wonekaga kũ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Just a minute. Okay, rĩu niĩ rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũrere mwana wa kahĩĩ na kũmũhe realistic expectations. Na ũrĩa already mũrere rĩ na nĩ arakorwo na mathĩna rĩ, tũgerie mũno kũgĩa na campaign ya kũmũcokia na mũciĩ tũmwĩre atĩ nĩ arageria na njĩra ĩrĩa areka nĩgetha atige gwĩtwara hathara na kwĩnyarira na ũndũ wa kwĩneana meciria-inĩ mekũmũguraria tondũ ena bata o ũguo ahana na maũndũ marĩa areka. Ũndũ ũrĩa ngĩcoka ngiuge no atĩ ibuku rĩrĩ rĩakwa rĩgwĩtwo How to Help the Boy Child, ituĩka nondĩkĩrĩwe ibuku rĩrĩ nĩ rĩonekaga matuka-inĩ no nduka ĩrĩa mũno wĩ Kenya yothe rĩngĩoneka nĩ Nuria Books. Nuria Books thimũ nĩ 0794 233 261. Iyo nĩ thimũ yaku? Iyo ti yakwa, nĩ ya Nuria. Nuria, mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra? Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra niĩ yakwa nĩ 0720 793 781. Thank you so much. Nĩtwakena Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega akũige mĩaka mĩingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua ũtaro waku. Ngatho mwĩreri wa Kameme TV atuma na Mr. Wilson Macharia na ngehoka harĩ kaũndũ wa thoma. Tũkwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo na mũgeni wa mwanya mũno ndagĩtarĩ gwĩtwo Dr. Rose John nĩgetha atũthomithia twĩre kuga tũrĩe wega rĩ nĩ kuga atĩa. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV ndona cihandĩte wega thaa 11 na dakika 54. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.